Ciĩko cia aici a mahiũ kuma kaunti-inĩ ya Samburu itironeka kũhoroha ona thutha wa mũkana mũrũrũ kuma kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kindiki Kithure. Kiumia kĩmwe mbere ya aici aya maingĩrĩte rũnyanjara-inĩ rwa Mugi nĩmerĩga kũhithũkĩra onjoria thoko-inĩ ya Posta na gwĩthara na rũũru rwa ng'ombe itanyihĩire 60 ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ ciacokirio thutha wa mbara nditũ ya maabithaa a borithi mwena ũyũ. Aigithia arĩa marĩithagia ng'ombe ciao cia nyama gũkũ Mugi rĩu matigĩtwo na kĩeha kĩingĩ amu ũtonga wao nĩwetharirwo naguo nĩ aici aya. Evans Tomlinson agĩtarĩria ũrĩa matoririo nĩ aici aya ũtukũ wa thaa 7. Ilifanyika tarehe 2 usiku kama saa 5:30 hivi ya usiku. Au bandits walikuja, wajambazi walikuja kama watu 60 ambao wako na silaha, wakavamia hiyo area ng'ombe zilikuwa inakaa, wakapiga watu marisasi. Wakaweza au askari wetu walikuwa hapo nguvu. Evans augĩte kuma mũthĩ wa tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ wa Januari matũire gĩthaka-inĩ kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa gũkinyanĩria rĩu mahotete gũcokia ng'ombe 99 ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ nyonohe na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Sasa tumepata ng'ombe idadi ya 99 na bado ng'ombe 166. Na hiyo imewezekana kulingana na viongozi wa serikali kutoka Samburu, kutoka Laikipia na Isiolo. Nĩgĩko mũigithio ũyũ acakaĩte na njĩra nene akiuga ciĩko ici cia ũici wa mahiũ nĩicoketie icigo nyingĩ na thutha kuona onjoria na aigithia matirahota gwĩtiria hinya wa ito ici. Inachukua masaa mingi. Unajua wakati unakimbiza mwenye anakimbia na ile anakimbizana wote mnachoka. Na hizi resources yote afadhali jenge nchi kwa njia nyingine badili ya kukimbizana na hawa wajambazi hapa. Na hiyo ndio tunaona ni ngumu kidogo kufanya hizi kazi, alafu mtu tu anaangalia biashara yako anakuja anachukua kila kitu. Sababu tu wako na uwezo ya hizi silaha. Kumana na ũguo nĩ ahoete thirikari hamwe na atongoria mũingĩ na wathani wa matũra kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na Samburu metĩkĩre kũmateithia nĩguo gũtigĩrĩra ng'ombe ciao nĩ cioneka na nĩ macokwo nĩ thayũ. Tunaomba tu hawa viongozi sana sana area ya Samburu ambaye wanaweza kuongea na wazee wao, kuongea nao wa vijana waweze kurudisha hizo mang'ombe, sababu inatuweka gharama juu ya ile hata imepotea, inaendelea kuzidisha gharama ya serikali. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.